Njĩtagwo John Ndung'u wa Maina na ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mahĩrĩirwo nĩ nyũmba ciao haha, ndĩrarĩ na akomboriana na nĩ tũhĩrĩirwo nĩ nyũmba icio cirĩ 4 na andũ angĩ marandruzi kana arĩa makĩte tũnyũmba tũtũ nĩ mahĩrĩirwo. Rĩu koguo ithuĩ no tũrie onogo no mabati maigana ona tũngĩreherwo nĩ atongoria tũreherwo, na atumia aya marahĩrĩirwo na ciana onogo nĩ mabuku. Naitwa Daniel Njoroge na kaa wodi ya Kiamaiko mahali tulichomekewa. Sisi tunataka kuitisha usaidizi kwa sababu wale watu tulichagua hatujawaona. Tumekuwa na shida nyingi, wamama wako na watoto hawajapata watu wa kuwasaidia, wanalala nje. Tunataka kuambia wale watu tuliongoza, wale viongozi tulichagua wakuja wasaidia hawa watu kwa sababu tuko na shida nyingi. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩhoya rĩ no ũteithio tondũ niĩ rĩu ndĩna ciana 4 cukuru, gũtirĩ kĩndũ kĩahereirwo, bathi cia ciana ciahereire nyũmba, uniform, indo ciothe ciahereire nyũmba, gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo. Kwa ihinda rĩrĩ tũikara haha nja tũtirĩ ũteithio tuonete, no MCA nĩ okĩte agatũrehera mũndũ kamũrĩngĩti, nĩko tũrehumbĩra ciana cirakoma kĩmatureci-inĩ gĩkĩ kĩ haha, ithuĩ tũraikara haha tũgũgakĩa tũgĩkeca tondũ tũtirĩ na makao. Ithuĩ no tũrie thirikari ĩtũteithie tondũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ enakĩo, ciana cirarĩ cukuru, mabuku matirĩ uniform, gũtirĩ kĩndũ mũndũ aroyereire nyũmba ona kĩ. Ithuĩ no tũhoe thirikari ĩtũteithie kwa ihinda rĩrĩ tondũ twĩ thĩna-inĩ mũnene, nĩguo ciana at least cigĩcoka cukuru rĩ tũkorwo twĩkĩte tũrikavĩte. Sana tunataka gavana ajue sisi hatuna makao. Tungetaka akuje mwenyewe tu atuone tu vile tunaathirika hapa, tunalala nje kwa moto. Akuje tu, tunamhitaji sana.